Muoroto munene wa waki wa demu ya Silanga mwena wa Kagondu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara Murang'a wari muingi uheo mai ma kurima undu uria nginyagia umuthi utari wahinga. Na kuona damu ino ndikoretwo ikiguna aikari mwena uyu, indi andu makoretwo makiikia ho na gukua ni undu ucungiriirie ahunjia kunyitana na aikari mwena uyu kwambika mahoya. Ni demu ikoretwo ituikite ya kuyuragirwo ni andu na njira ya kumakania na njira nene muno, na koguo twarora turona kuringana mwathani atutongoretie ni wega mahoya maya makorwo makigia na ni wega undu uyu ukorwo ugikika. Ni njirigite guthii macakaya na haria na ndoka handi ndaheirwo rugano rwa damu ino na ngiheo wega ndugamitio haha na ndaugire atiriri kainde atangiteithia ukagia andu akwirutira tuhoere demu ino. Na niguo demu ino eteithia aikari, ahunjia aya mahoete thirikari gukorwo igitambiria muingi mai na oho ikorwo ikiiri. Koguo ni hathara nene muno andu mugwanja gukwira damu-ini imwe. No wega gukimenyithia andu aria manyitiririe itemi ria mai, county government na aria angi twitikire kunyita itemi ria kurutithia gitumi gia Silanga yenjagwo nigetha mai matuike uteithio thiini wa matura maitu Kagondu-ini na kuu kungi. Koguo tukihoya Ngai andu aria makoragwo na kunyita itemi maingirire nigetha mai mau matuike uteithio. Mothe kenda wa ikumi ni ati muingi ni uritio gukorwo gietha uteithio riria magumirwo ni uritu wa kimeciria ithenya-ini ria kwiruta muoyo ta kwiikia demu-ini ta ici. Ungikorwo wina gathina nuraigua ta ungiikia handu demu-ini kana ukorwo wina stress, ni wega uthi warie na specialist, wone professional uria ungigutara maundu ma kimwiri. Ngiribotera Inooro TV kuma hugururu-ini cia demu ya Silanga Kagondu-ini Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.